Gĩthomo kĩa mbere gũthoma kuma ibuku rĩa Atũmwo 15 kamũhari ka 7 nginya ka 21. Thutha wa kwaria mũno, Petero akĩrũgama akĩmera atĩrĩ, Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ mũĩ atĩ matukũ-inĩ ma tene Ngai nĩ aathuurire kuuma gatagatĩ-inĩ kanyu ngahunjĩrie andũ a ndũrĩrĩ ũhoro ũrĩa mwega, nĩguo maigue metĩkie. Nake Ngai ũrĩa ũĩ ngoro cia andũ agĩkĩonania atĩ nĩ magĩrĩire, nĩ ũndũ nĩ aamaheire roho mũtheru o ta ũrĩa eekire kũrĩ ithuĩ. Ndaigana gũthutũkania gatagatĩ-inĩ gaitũ nao, no nĩ aamoheire mehia mao nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Kwoguo, nĩ kĩĩ kĩragĩtũma rĩu mũgerie Ngai mũkamũigĩrĩra arutwo mĩrigo o rĩrĩa maithe maitũ kana ithuĩ twanaremwo nĩ kũmĩkuua? Ithuĩ twĩtĩkĩtie atĩ tũkaahonokio nĩ ũndũ wa wega wa Mwathani Jesu, o ta ũrĩa o nao makaahonokio. Nao andũ othe arĩa maarĩ mũcemanio-inĩ magĩkira, magĩthikĩrĩria Paũlũ na Baranaba makĩheana ũhoro wa ciama na morirũ marĩa Ngai eekĩte nao gatagatĩ-inĩ ka andũ a Ndũrĩrĩ. Rĩrĩa maarĩkirie kwaria, Jakubu agĩkiuga atĩrĩ, Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, thikĩrĩriai. Simoni nĩaheana ũhoro, Ngai aambire gũceerera andũ a Ndũrĩrĩ nĩguo kuuma kũrĩ o ethuurĩre andũ ake. Ũhoro ũcio ũringaine na ciugo iria ciandĩkĩtwo nĩ anabii atĩ, 'Thuutha wa maũndũ macio nĩngacooka, na nĩngaaka gĩikaro kĩa Daudi rĩngĩ kĩrĩa kĩgwĩte. Nĩngaaka maganjo makĩo rĩngĩ, na nĩngakĩrũgamia rĩngĩ. Nĩ ũndũ ũcio andũ arĩa angĩ nĩmagooka kũrĩ niĩ, Mwathani, andũ othe a ndũrĩrĩ arĩa njĩtĩte matuĩke akwa. Ũguo nĩguo Mwathani ekuuga, ũrĩa watũmire maũndũ macio mamenyeke kuuma o tene. Kwoguo niĩ ngũtua atĩ, tũtigathĩnie andũ a Ndũrĩrĩ arĩa megwĩtĩkia Ngai. Nĩ kaba tũmaandĩkĩre tũmeere atĩ methemage irio iria i na thahu nĩ ũndũ wa gũkorũo irutĩirũo mĩhianano, ningĩ methemage ũmaraya, nyama cia nyamũ cia gũitwo, na thakame, nĩ ũndũ-rĩ, Watho wa Musa ũtũire ũhunjagio matũũra-inĩ na ũthomagwo thunagogi-inĩ o mũthenya wa Thabatũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuuma Thaburi 96, narĩo icokia tũgũcokia ta ũũ. Ganĩrai ndũrĩrĩ ciothe ũhoro wa riri wake, ganĩrai ndũrĩrĩ ciothe ũhoro wa riri wake. Inĩrai Mwathani rwĩmbo rwerũ, inĩrai Mwathani andũ othe a thĩ, inĩrai Mwathani na mũmũgooce. Icokia, ganĩrai ndũrĩrĩ ciothe ũhoro wa riri wake. Menyithanagiai o mũthenya ũrĩa atũhonoketie, ganĩrai ndũrĩrĩ ciothe ũhoro wa riri wake. Ĩrai andũ othe ũhoro wa ciĩko ciake cia magegania. Icokia, Ganĩrai ndũrĩrĩ ciothe ũhoro wa riri wake. Ĩrai ndũrĩrĩ ciothe atĩrĩ, Mwathani nĩwe Mũthamaki, thĩ ĩrũmĩte ũndũ ĩtangĩenyenyeka, nĩagatuĩra andũ na kĩhooto. Icokia, Ganĩrai ndũrĩrĩ ciothe ũhoro wa riri wake. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, Aleluya! Ng'ondu ciakwa nĩciiguaga mũgambo wakwa, nacio nĩndĩciũĩ, nacio nĩcinũmagĩrĩra. Aleluya, Aleluya! Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 15, 9-11. Yesu akĩĩra arutwo ake atĩrĩ, O ta ũrĩa Ithe witũ anyendete, noguo o na inyuĩ ndĩmwendete. Gĩikaragei thĩinĩ wa wendo wakwa. Na rĩrĩ, mwathĩkĩra maathani makwa, nĩmũrĩikaraga wendo-inĩ wakwa, o ta ũrĩa niĩ njathĩkĩire maathani ma Awa, ngaikara wendo-inĩ wake. Ndamwĩra maũndũ macio nĩguo mũgĩe na gĩkeno gĩakwa, na nĩgetha gĩkeno kĩanyu gĩkinyanĩre. Injiri ya Mwathani. Nĩ twagũkumia we Kristo. Yesu Kristo endaga tũkorwo na ngwatanĩro nake, ngwatanĩro ta ĩrĩa akoragwo nayo na Ngai Ithe, na gatũrũ ka ngwatanĩro itũ nake nĩ atĩ gĩkeno gitũ nĩ gĩgũkinyanĩra. Rĩrĩa twarũmĩrĩra maathani ma Ngai na twaikara thĩinĩ wa wendo wake, gĩkeno gĩake nĩ kĩrĩikaraga thĩinĩ witũ. Na tondũ ithuothe twombirwo nĩ Ngai twĩ ciana cia wendo, tũngĩiganĩra kũna twaikara wendo-inĩ wa Yesu Kristo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia.